Mathaa 24 mahituku muigana wa ithimi iria itabanitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri ni 2,868 iria cionanitie andu angi 105 mari na murimu wa COVID-19 magituranirwo na gukinya muigana wa aria mari na murimu uyu 36,829. Thiini wa muigana wa ithimi ici, arume nio matongoretie na muigana wa arwaru, arume 83 ario mari gatagati ka arwaru aya eru na atumia makiongerereka na 22. Ndumiriri iria tumitwo kuri nyumba cia mohoro ironania bururi no ureyukiriria na muigana wa aria mahonete makirugamira 68 ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku, 38 aria mararigitagirwo micii-ini na 30 kuma mathibitari-ini. Bururi ukionekana ta werekeire gucokereria mihango na gicunji kia 100% mawatho ma gwithamba moko, kuraihiriria mundu na uria ungi na gwikira mask maratanywo gucangira hanene hari kurangiriria thi grafu ya murimu uyu o andu magithiaga na mbere na mihango yao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.